kunegera shopping ya shilingi 10,000 kwandika S utume kore 27122 S kore 27122 mso. Yes. Ndirakienda we ogeterefende tweno wega. Thank you so much. Niengo ikaro hago kuda tumai. Ona tutire teka show nawe. By the way, nilitaka mbele shamba mitambo-ini. This is historic. Oh yes. We should document it. Yeah, we should. Oh yes. Luckily twe mwena wa Kabeme FM official thini wa Facebook. Oh yes. Twe live mundu ngienda kuona auntie agiteterithia ati mundu atigwo mieri ni 6 utakudate. Ukihiri na kweji collect. Yes. Ene juga tego mundu agetha mundu agetigwo ethe mundu mbere one tego rebound kana tego rebound. No ninyitaga. Ni ndona ni uko kirathi. Onde murutwo mwega muno. We ni tu utengerio heo certificate na ihenya. Uheo muthi irathi uligie baadaye. Kagira thi baadaye. Tukambiriria noyo. Auntie, how are you? I'm fine, thank you. Good to see you. Good to see you. Nidageithia arumiriri akwa othe a Facebook, yes. Akameme, a social media handles nginya TikTok. Mugeithike muno. Na re mukujirite ngeithanie personally. Nu nindamugeithia ki wholesale. Tafadhali mutikanjire dina mugeithia. Wa mageithia ki wholesale. O mundu othe igwe ni mugeithia. Mundu othe igwe ni mugeithia. Na ka blue kau ni gaguthakarire muno. Thank you muno. Yes. Asante. Tukambia na muiritu uraiga atiriri. Anditite mwanake kwa ihinda ria miaka 2 na mieri 8 no ndari amutwara kwao no ni athiete kwao maita meri Nyathiete kwa muiritu maita meri. Ruga thina mari ari augaga ndari na mbeca ati ni muharu no akauga ati matire marona na kimwiri tondu me in a long distance relationship. Ru akauga auntie deithia. Yes. He undu uga atiriri muiritu we nu otwarite mwanake kwao. Yes. No ni kwenda kuga atiriri hau ni hekikire mahitia tondu kiunduire ri muiritu kaingi mwanake ri nu othiaga kuonania muiritu uri arahikia kwao kwa mwanake. Yes. Koguo no uyu nake ni agitengeria syllabus. Riu ri airitu ni kwenda kumwira atiriri tikai gutengera ati tondu ni rona ni araikara mundu atagutwarite kwao. Yes. Kuria wagirirwo ni gugaikara na gugatura nawe riu ukauga atiriri reke ndengere ndimuonie gwitu ona gutithiaga uguo koguo mahitia maria muiritu ekire manene ri ni gutengeria mwanake kwao tondu nona riu nona mwanake tondu ndarenda kumutwara kwao muiritu agutigwa gicokia ciuria uria watureheire nu mundu athire ku. Yes. Haha na warauga ndari na mbeca ri gutire mundu ngiaga mbeca cia gutwara mundu kwao. In fact angiagire mbeca cia gutwara cia kumutwara kwa muiritu tondu kwa muiritu ni officio. Yes. Na ringi ni angiagitirio crate ya soda kana acaria athuri mathie nao. No guthie kwao ri ndigwiciria ni kurabatara mbeca uguo arauga ndiramiona tari excuse. Yes. Muiritu ni amenya atiriri iyo ni red flag. Mwanake utarenda gukuonania kuria aratake, mwanake utarenda gukuonania kuria andu ao, mwanake atarenda at least nginya ona mamu wao akuone na ni muditite miaka 2 iyo ni red flag. Ni eherere. Yes. Neherere okahora neherere na ruo no uri ungi akudate aigwe ruo ru nigetha heal acoka thoko uri ungi akudate ndakana tengere kumutwara kwao mucii na no aigwa na tire mwamutwarire amutwarire maita meri. Imagine. Tondu kaingi ni riri meciragia atiriri ungitwara mundu kwanyu ri we muiritu ri ati mwanake ucio ndangigutiga koguo nita gu stamp kana gwikira muhuri ati wendo wanyu wiho. Mundu utakwendete ono ngimutwara kwanyu aikare kwanyu wiki ngima tuagira ng'ombe wa gugutiga. Yes. No ari gutiga gutire undu ono omwe ungituma wendo ukindirike angikorwo mundu uria wendete ndakwendete as much. Riu koguo ri ni tutige kakara ni umutengeririe kwanyu no niria ngariu ningi aga ahota gugutiga riu ningi ukoya thafari ukamutengeria kwanyu na kwao ndari agutengeria na niwe mwanake. Yes. Na niwe wagirirwo ni kwambirira gutwara kwao. Yes. Turi hau auntie no njuri atiriri mwagia ndugu na mundu ri ambiriri afatie kwambiriria gugu show off kuri aratake na andu ao mwakinye ihinda rigana atia. Mieri 6 igikinya thiini wa relationship ri ni ambiririe ni fatairio gukorwo yambiririe gwakia matawa igikuonia kuri arathie otoria ngari utuku imurikaga irio haraihu no kamenya haria ngari ni iroka. Iyo ru ni mieri 6 relationship yakinya mieri 6 ri ni agirirwo gukorwo ena tumeri. Yes. Igikinya mwaka ri agirirwo ni gukorwo akuonietie aratake
agakuonia kazini ciake na agakuonia andu mwaka mwaka ni agirwo ni gukorwo akuonanitie ugikinya mwaka na nuthu abataire gukorwo agutwarite kuri andu ao tondu riu ni ki mureka relationship ya raiha muno ri andu uhana hata uigitwo parking na ngari igitwo parking ri no irurumio kana yage kururumio mundu uria uigite ngari parking ri no ecirie kuthi kumigira kana age kumigira koguo yakira miaka 2 na nduonetio onau na ndrona niyo kuri kirindi we uigitwo parking na ngari ino ikorwo ndiri maguta akorwo we ona atua gucagura ndakagira ngari iria aigire parking agacarie ingi no mbuke nayo riu koguo mieri 6 ni abataire gukorwo ukimenya relationship ino irarora na ngira iritu atiriri relationship ya gutha mwaka ri na nduri uronio kana uri uria wina kiuria wina right ya kuria wi muiritu turorete naku tukaumirira ku na turathie naku na turia ni ndeu hariwe koguo ndukambiririe kuga ni agutwika discouraged uria we ni akuririe no gitikira so this time ona we uria kuria turorete alright ni ndio hana guthikiriria ngiwega timelines ndaigua ni mwaka umwe ngono menyete kwanyu tugithina mbere na coke umenye gwitu na 6 months ni ukorwo amenyete mundu wenga wakorwo umbikite decision ati uyu niwe ndrenda gefio 6 months ri ndramutwara kwanyu no 6 months ri kana mieri 6 njarie na gikuyu tondu anga nikio kiegari mieri 6 ri ni ubataire kumenya mundu uyu agukuaga atia hindi yo ni inyuinywe ri hindi yo nduri urambiriria kuonio thi na andu no ukiringa mwaka ni akuorio no korwo ni kazini wake no ko ti muciari no korwo ti muciari igikinya mwaka na kindu ri ni akuonia andu hao tondu gugitura oguo na ti cukuru wagithire ndu riu kuri andu maraikara miaka 10 ugakora tamu ya president ya miaka 5 ni yathira mwabaniririe kwina uyu thutha wa miaka 10 ugakora kwina president ungi ni ura imagine ku wastirwo miaka 10 miaka 10 ginya gukorwo kiri mukuru na miaka 10 eni alright gachokile thutha kahinda gatari kuraya Mwangi, Principal wa Petans Technical Training Institute, Thika Campus, na matunda maria marigiceirie. Ngakwira atiriri, riu twina Thika School of Engineering, School of Beauty and Hospitality Management. We murutwo urarekirie form 4, ndugathinike hindi ingi ni tondu twina kothi cia moko iria iragarura miturire ya Akenya aigi. Nituraheana free career guidance and counseling guteithĩrĩria mũrutwo gucagura kothi. Tuchere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwina Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 490 390. Kameme kayo kamoyo tigashirithia ndugu itu ona muno makuru na runo twamukire wega all kalau Kameme 99.9 FM mutambo ukimenyithio ni fegi ya KCB. Fegi ya KCB makiria magokorwo gikenera zero ledger fees. Riu ni marakuhe 100% asset financing. Ugakorwo wina mweke wa mathaa 24 hari thiko 7 cia wiki. Haukorwo gikira mbeca ciaku hari macindicio cia ATM na makiria ukaheo nginyagia roni rwa milioni 250. Mau nimo mathabu maria marutaga wira hari biashara yaku. Twarĩrie umuthi. Hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu, for people for better. KCB Irugurwa Central Bank of Kenya. Okay, tugicokeraria na Antitrufena mitaboni ya Kameme kayo kamegino kuririkania ati twina shopping yako ya shilingi 10,000 ando 10 turamanegera mundu shopping yake ya shilingi 10,000 unarekana kwandika SMS wandike S utume kuri 27122 wandike S thini wa SMS utume kuri 27122 ando 10 idhariri akora makiamukira o mundu shopping yake ya shilingi 10,000. So over to you. Yes, na turiona mudoge tu Antitrufena na tuthie hau hangi hena muire tureiga atiriri hena mwanake macemanirie
online makimenyana no matire macemania in person no nĩ araiga nĩ arenda kana kuma kũrĩ mũirĩtu ũyũ na atĩ na ndarĩtie cia kĩhiko rĩu aroria atĩrĩrĩ is this a red flag rĩu rĩ arenda mwana na ndarĩ aratuĩka serious tondũ rĩu rĩ mwana ndakĩgĩagwo hĩndĩ ĩrĩa andũ mahikania no nĩ waigua nĩ ararũga stage wa agateng'eria syllabus arenda mwana no ndarenda commitment ndĩreciria atĩrĩrĩ mwanake ũyũ ti mwana arenda mwanake ũyũ arenda kuonana kĩmwĩrĩ na mũirĩtu ũyũ no harĩa nĩ gacĩra iyo nayo nĩ red flag ĩngĩ anake mageragĩra ũkaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ no nyende ũnjiarĩre kana na hĩndĩ ĩyo rĩ ndarakwĩra ũrĩa mũkũhikania ndarakwĩra ũrĩa mũgũceto nĩ harĩa atarakwĩra atĩrĩ ndenda tuonane kĩmwĩrĩ nawe ndĩrenda hit and run rĩu koguo rĩ mũirĩtu ũyũ nĩ atigane nake tondũ gaka gacĩra gakũmwĩra nĩ arenda kũgĩa mwana rĩ nĩ gacĩra karĩrĩ nĩ tũthiĩ tũkagĩe mwana no in case yoneka rĩ niĩ ndirĩ committed atũria kana nĩ red flag no nĩ ngwenda kũmwĩra ĩyo nĩ red flag ona ndarabatara ũndũ ũngĩ tondũ angĩkorwo mwendana na mwanake ndararia ũhoro wa character ndararia ũhoro wa ũtũũro wa thutha mwĩ hamwe araria o ũhoro wa ũrĩa mũngĩgĩa mwana rĩ nĩ kuonania ndarĩ na ũndũ ũngĩ arenda harĩwe ta mũndũ arenda tumuonane kĩmwĩrĩ acoke athiĩ no harĩa araigua thoni kuga ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ akarehe ndeto cia kana nĩ atĩ nĩ tũthiĩ tũkagĩe kana hiyo ni kama tu ni nĩ nduano umekewa trap nĩ kũhithĩrwo ciugo ndienda kwĩra directly ndarenda kumũkania andutiega na mwanake ũraiga atĩrĩrĩ hena mũirĩtu mandĩtĩte almost mĩaka ĩrĩ rĩu no last year nĩ mahĩtanire nĩ ũndũ wa trust issues atĩ tondũ mwanake ũyũ nĩ ekuaga mũirĩtu ũyũ na mwanake ũngĩ makoragwo nake na atĩ nĩ macokire akĩmove on agĩthiĩ na crush wake rĩu itakĩũka no mwanake ũyũ amwĩkũagĩra nake rĩu rĩ akauga December nĩ aramwethire na aramwĩra atĩ nĩ matiganire na mwanake ũrĩa na magĩkĩnina ndeto makĩiguana no atĩ juzi athiĩ kũrĩ Phil Gas rĩ atĩ mwanake ũcio nĩ macemanirie na akĩmũgũrĩra njohi no mũirĩtu ũcio rĩ ndanyuĩrire njohi hau okire nayo nyũmba amũria mwĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ arako overprotective nĩ aramũgitĩra mũno atĩ ndabatiĩ kũingĩrĩra maũndũ marĩa areka rĩu mwanake aroria atĩrĩrĩ what should I do rĩu relationship yo rĩ ndĩigua ĩna mĩtukanio nĩ gĩtheri tondũ rĩu rĩ hena mwanake ũyũ rĩ makĩoyana na mũirĩtu akĩmũtiga agĩthiĩ na crush wake magĩcoka magĩtigana mahĩtia marĩa mwanake ũyũ tũrĩtie kĩũria ekire rĩ nĩ gũcokerera mũirĩtu matiganĩte agĩcokerera X na ngauga atĩrĩrĩ na ngauga wega ndũkanacokerere X waku ona angĩkorwo nĩ emergency tondũ X ndacokaga ũrĩa athire tondũ ũyũ agĩthiĩ rĩ nona acoka abreakĩtwo nĩ crash koguo acoka ena X koguo we woya mũndũ already ũrarĩ na mũndũ na ndũramenya relationship yo rĩrahanaga acio nĩ mahĩtia ma mbere mũno ekire rĩu ningĩ rĩ nĩwaigua mwanake ũyũ o mũirĩtu ũyũ rĩ ningĩ nĩ monana na X ũyũ na nĩ agũrĩrwo njohi na nĩ amĩrehe nyũmba rĩ mũirĩtu akamwĩra atĩrĩrĩ nĩ overprotective koguo mũirĩtu ona ndara apologize ndaronania atĩ we nĩ araigua guilty nĩ ciugo icieka tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgũrĩrwo njohi nĩ mũndũrũme ũngĩ ũmĩrehe kwa boyfriend yaku nĩ kuonanio na gũkũrarehe rĩ ndũkũhete gĩtĩo harĩ ũndũ mũirĩtu ũyũ athomete harĩ mwanake ũyũ atĩ nĩ amwendete mũno atĩ ona athiĩ no arĩ mũcokerera mwanake ũyũ nĩ onanĩtie mbica harĩ mũirĩtu ũyũ atĩ nĩ ngũhingũrĩire ngoro koguo ona wathiĩ wenda gũcoka no ũrĩcoka ũriumaga ngagweterera na watua gũcoka no ũrĩcoka no nĩ ngwenda kwĩra mwanake ũyũ atĩrĩrĩ nĩ wa bata gũkĩra ũguo ndwagĩrĩirwo nĩ kũhingũra ngoro yaku harĩ mũndũ ũrathiĩ na kũu agagũcheat agacoka agagũcokerera tatachitire na wamũria ũhoro wa ciĩko ciake cia kũrehe njohi nyũmba agũrĩrwo nĩ boyfriend ĩngĩ akambĩrĩria kuga nĩ ũratuĩka overprotective ĩyo nĩ red flag no mwanake ũyũ amenya atĩrĩrĩ
Muiritu ni aguthaka na ngoro yake ta mubira wa football. Aga guikara eyumitie na ugia atiriri ciigana ni ciigana tondu na ngicukiriria kuhikia muiritu uyu ri we ndurona muiritu ni aritiga kihiko agathie na kou akora agacoka mwanake agatigirwo ciana. Red flag iria nene ya happenire o haria amutigire ria mbere nake mwanake uyu agika mahitia manene muno akimuya thiini wa muturire wake. Riu muiritu ni amenyete atiriri uyu ona ndathiri no ari joya tondu ni anyendete ndakoragwo na form egi ndakoragwo na mundu ungi ni uturo wake na ni life yake. Koguo no nginya arugame handu very firm auge atiriri ngoro yakwa ndiguthakwo nayo ringi na atigane na muiritu uyu tondu riu ri ni agurirwo njohi ino na githe twaririha. No anti ndina kiuria muiritu ukorwo acemania na mwanake uyu agurirwo njohi akiaga guka kuonania mucii ni agurirwo ri muiritu ti kwihokeka ehokekete guka kuonia boyfriend ni njemanirie na mundu uria ni kuhingukanira ngoro. Riu ri reke ngwire muiritu uyu ri hatire guthera honesty ria ihoka na guthera kuria kwiho ri ni agurirwo njohi iyo amirege tondu aragurirwo ni ex wake. Koguo kuhingukira ngoro kungiari riri ni ri thire haria kambi ndacemania na ng'ania anjira ni akungurira njohi ndarega tondu ni ngwendete na ni ndirahe gitio relationship ino itu. No kugura njohi ukage kuu na mizinga ati ni honest ri iyo ti honest. In fact aronania ari ona miri na ex uria wake. Riu koguo hatire kuhinguranira ngoro ngiamuhingurire hindi ria ngiagurire njohi iyo na amirege amwire atiriri ni ndina boyfriend hete gitio muno na ndingitikira kindu kuma kuriwe. Yes. Haya hena mundu roiga atiriri ni ndece ni mwanake roiga atiriri ati ni possible mundu akwire ni umire Facebook tondu nani ni ndoimire njoke njiro ni aratakwa ati ona ni mamuonaga online ndamuria ri araugire ati account yake ni hacked. Hejera igiri no akorwo ni kublockwo ablocketwo no ni umire Facebook. Okay muiritu ni waumire Facebook ni mwanake arauga ni umire Facebook. No muiritu ni arauga atiriri ni arerwo ni aratake atiriri mwanake ndaumite mwanake ri ni umire Facebook nake muiritu akimwira atiriri ona ni ndaumire no aratake ni maramwira atiriri ni tumuonaga online ni maramwira mwanake ari o Facebook. I think muiritu no orio haya mwanake ni herete Facebook. Muiritu nake akamwira to no umire Facebook ri ona ni nditoire kuo. No mwanake akerwa atiriri muiritu uyu waku no tumuonaga koguo muiritu akorora Facebook. Koguo muhenania ni muiritu kana ni mwanake. Ni muiritu na kauga ati ori araugire account ni hacked. Koguo ri he maundu meri no akorwo ni akiumire Facebook no akorwo ringi account ni atwikire hacked nima na no akorwo atiriri ni kublockwo ablockirwo. Kaingĩ ri gicunguririo gia kublockwo online ri ni gutuika too petty o kuria kiuria wekira mbica ri mundu mwendaine ri agathi akarora comment ri okorwo wi mwanake ri muiritu akarora comment okorwo ni comment iyo ni muiritu ringi auga you are so pretty aga click profile yoyo wauga you are so pretty agathie gutwarana nake agacoka akamwandikira message akamuria atiriri kauingania nona riu uyu uingania ni akumuria kaiwena na akamwira ni umenye the girlfriend yake. Koguo andu aingi marablockwo ni undu wa riri wa gukinyira muno ni gwenda kuga atiriri wendo na online ni itigaine. Andu ni matige gutinda makingirira muno uria endwa ao mara comment thiini wa social media tondu uria mara comment ri no gukorwo tiguo mari ati okorwo no ona wi muiritu no ona mwanake ni akomentira muiritu ungi na mwira you are so beautiful ugakiriki muiritu uyu ugathie utwaranite na profile yake na message yake ukamwira tondu akwira wi muthaka umenye ni the girlfriend yake no umenye ni muthaka gukira ru uyu ungi ni aiguaga uncomfortable na ringi tondu ndarenda relationship withire ri agagikweheria iyo ni njira imwe ya gutuika too petty na gukinyira muno na kwenda kumenya muno na gukihana spy na social media. Undu uria ungi naguo wa keri ri no akorwo mwanake uyu ri muiritu uyu ri ena uturo ungi arambiriirie kana hihi mena mundu mararia nake kana marachati nake riu nigetha aige uyu kando ri agakimwira ni ndaumire na nikiaronwo ni angi
akaga kuonwo ni uyu kwa hotekeka uyu akorwo ni gutwika ni ku block a blockitwo niki atareka atia arona no ni gwenda kumwira atiriri arore itumi icio cieri arore niki kiratuma mwiritu amwire no ningiri amenye bado ni red flag tondu mundu uraikara agiku block uria twaugire na agikuwa ni block agari ni hakoragwo hena nganja nyingi muno nake koguo he undu relationship yo itari stable na no weri mangimenya maikare thi meke atia mamenye yes haya hena mwanake roiga atiriri ena mwiritu manditite mweri mwaka umwe na mieri ina na ciumia ithatu hituku ri mwiritu ni aramutumire message aramwira matigane tondu mami wa mwanake uyu ri ati ndamuheaga gitio kiria endaga no ati undu uria wa kumakania niguo ndikite ati 1 week later ati aramutumire message ati ni maroyanire na mwanake ungi na ni murata wa mwanake uyu haya riu ri ati thutha wa thiko ati maracoka ati mwanake uyu nake ni matiganite na muiritu like 2 days ago haya riu mwanake arori atiriri ni ndirarigwo ndigane nake kana nduirire relationship ino yakwa niki araruirira wendo riku ushaenda ule hiyo imeenda tondu riri reke ngwire mwiritu ri augire ati atigana na mwanake uyu tondu nyina ndamuhete gitio yes na ngeciria atiriri macio mario maheni kari gacira ga kwehera thiini wa relationship ino yes na riu ri thutha wa thiku igiri ayo na makinya matirakura na watho wa kwa mieri 6 ni ku move on thutha wa wiki imwe matirakura na horo wa mieri iyo 6 thutha wa wiki imwe ri niona kadenge koguo ni kuonania mwiritu akiuma thiini wa relationship ino ri ari haria athiaga kira kiratuma mwanake uyu turitie kiuria aturike muno ri ni ati mwanake uyu muoi mwiritu wake ri ni muratawe koguo ri akunyanirwo ni andu eri agakunyanirwo ni mwiritu wake uria arendete na agakunyanirwo ni muratawe uria ara trustite tondu noe wake wa mwiritu wake riu ri ndireciria he bata wa kuruirira wendo uyu tondu na hatiri kindu kiraruirirwo hatiri wendo koguo ona hatiri kindu kiraruirirwo araruirira kina hatiri no wega guthii kurora niki muraruirira ona mundu eguthii bara-ini ri ni amenyaga niki arathii kurua nakio ha hatiri riu koguo ri uria bataire gwika ri onokorwo ni akuigwa ruo muno ri etikire relationship ino ni thiru na etikire ni akunyanirwo ni mwiritu uria endete na ni akunyanirwo ni muratawe uria wari wake wa hakuhi atigane nao ri eke atia eherere na thie ri ndagika ya mwisho ri ni agucoka thoko one mundu ungi umwendete no ni amenye atiriri ona angĩkorwo ni matigana relationship ino ni yathira ri ino nayo no red flag ya kuonania ko ni maingira kihiko-ini mwiritu no angikamutiga na ni andu aria mukaga na thuri hau gucera tondu no amu introduce ni best yangu nao makoyana riu koguo ri ni atigane nao na etikire na atige kuruirira tondu na hatiri kindu gia kuruirirwo ni ati ni arendete mwiritu uyu muno but unfortunately ni akimutiga break up ino ni akudeal nayo acario undu akuhira na ikare mieri 6 minimum agigacoka thoko bas ndeciria atiriri moyana na murata wa mwanake uyu thutha wa kiumia kimwe no yo ni ndumiriri kuringana na mwanake mutwandikiri kiuria niguo ngeciria moyanite na murata wa mwanake uyu na mbere ya amwirite uhoro wa nyina makorwo mari hamwe kuma tene ni gacira ethaga gagutigana na mwanake uyu nigetha mathina bena relationship area maratuire mahithite no ni matu riu ni kuonania atiriri oguo rauga wa hianyu ati ani kuonania moiritu uyu ri moyanite tene koguo ni atige kuga after wiki iyo ni hari aramenyeire we mwene na nikio gitumaga njugi atiriri mundu agigagwitia break up ndukanarege tondu akoragwo ebangite okaga gukuhe ndumiriria gakwira atiriri ndenda tutigane ungirega no mugutigana tondu ni ebangite mundu akoragwo na plan B plan igiri ya mbere akoragwo abangite guikara wiki ahil ya keri akoragwo hihi akiri na plan B na backup ino ngiranagia tondu backup ndiagiriria na ndiri hindi kagirira mundu atigwo ni ambia heal koguo ri ari ni ebangite koguo mwana ke abataire kuya ndumiriri iyo oguo raheo atige kwagiu nayo
atige kunegotiate nayo na atige kuruirira tondu ona hatire kindu gya kuruirira. Yes. Okay. Haya. Ha hena mwiritu roga atiriri. Ndina mwanake turamenyanire like 2 weeks ago. No kimuchat no kumusex chat. Riu arori atiriri. Mwanake no anyendete kana arenda kundumira. Riu ri ndumiriri na ici aratumirwo reke twarie gikuyu ri. Yes. Ni cio horo wa kuonana kimwiri. Yes. Mwiritu ungikanditi mwanake ucio akorwo ndari ndeto ingi arakwira messages icio no cio ria mukuonana kimwiri. Mwanake ucio ndukamwitikire, iyo ni red flag. Ubataire ona ndukaingirie wendo uria njugaga ati you pack your feelings, tigana nake. Yes. Tondu mundu aragia kiria abataire. Mwanake wothe ubataire relationship, aragia horo wa relationship. Mundu ubataire gukorwo na future nawe kana mundu urabanga guikarania nawe matuko ma thutha, aragia uhoro ucio. No mundu ubataire kuonana kimwiri nawe ri, aragia o maundu ma kuonana nawe kimwiri. Riu koguo ri o mwiritu aroria kana red flag kana atigane nake ri, ni atigane nake. Yes. Na nake ni gwenda kumwira o message ciothe kana talks ciothe cia kwaria uhoro wa kimwiri wa kuonana kimwiri, it's a put off to ladies. Yes. Aire tumendaga mundu serious na mundu taratinda akiaria uhoro wa kuonana kimwiri. Na rumeano aria twetaga atiriri muthoni. Yes. Kamata. Yes. Ru uyu urachatio muronana nake ni gukamata, ni muhitukire kuria Ronald Gara twa gukamatite, ni mugereire Tomboya nwa gukamatite, okorwo ni kuria gicagi-ini mwikambi no gukamata. Yes. Ni kamata. Ru koguo ri na ni ikoragwo ri put off. Yes. Mwiritu agituria kiuria gikiri ni kuoneka aroneka ni atangikite ni undu wa ndumiriri ici mwanake aratinda akimwandikira, ni atigane nake. Mundu wothe urakwira uhoro wa kuonana kimwiri na message kana video ni arameraga mundu ndumira mbica na ni arona profile photo yaku hau weho, arenda mbica ingi yake na ni arona profile photo yaku hau na ni arakuona wega uthio, niki kingi arenda kuona. Riu ino ni red flag nene muno na agirirwo ni ku avoid na ihenya o uria kwahoteka. Ni atigane na mwanake uyu, ona bataire gutigana nake ona tutarikitie nginya program ino. Atiriri anti ndina kiuria. Taro ingiko ndina murata turamenyana ri. Angijitie mbica cia teru wajire let me see how you're dressed today. Difati ndimutumire. Reke ngwire kwambagi uguo. Reke nyone uria wi dressete. Rucia gakwira atiriri wi muthaka muno oi kuri undu ungi ndirenda gukuona. Ru urithi uguo agwitie mbica cia urathoni. Yes. Na gwitia mbica icio ri, ru umenye tondu ni agwitia mbica icio ni ta go possess. Koguo murionanaga agagwitia, murionanaga agagwitia. Koguo no agaruruka ru no atiga gutuika ru mwendwa wewe mutumi wa mbica. Na riu ri watuika mutumi wa mbica ri uriguaga ati riu mwanake uyu ni mumenyete muno na hihi ona angigagutiga ri uriguaga to muwi muno. Mundu wothe uragwitia mbica tigeri arona profile photo, iyo ni red flag. Mundu ni iganwo ni mbica iria arakuona social media tondu ukiri okuo na iganwo ni mbica ino arakuona WhatsApp. Yugiko nduri na kiria WhatsApp na nienda gukuona. Okoro nduri na profile photo ri, that is okay. Mundu wa gugwitia mbica ri gukwira ngani ndirenda kuona mbica ri. Haya, mbica ici nacio muthoni ni iracoka ikagia na blackmail. Yes. Mundu uyu agwitia mbica ri na ringi ni umutumeire mbica iria cia thiini ri. Gwathi uguo relationship kiumane ri akwiraga atiriri no menye ndina mbica ciaku. Yes. Koguo mundu no aturi ariaga mbeca ciaku nigetha ndukanarekererie mbica iriku. Ndakanarekererie mbica. Undu uria mwega ni riri tiga gutuma mbica na muno makiria ri reke relationship yanyu itige gukorwo iri ya mbica na ma video calls maria uigua gukirwa atiriri reke tuthie video call na ni ndirenda gukuona. Okorwo ndaraiganwo ni gukuona kiongo ni atigane nawe. Yes. Ni atigane nawe. Koguo ri iyo nayo no red flag. Mbica red flag. Anti andu tutigatume mbica riu biu. Ni mbica imwe okorwo ndwikirite profile photo. No ici ingi cia gutinda ugitio ukiragwa ati reke nyone ugithie, reke nyone ugicoka, reke nyone uikaire thi. Kau ni gacira. Irata magacira kanene muno na tondu nawe wi mundu ri psychologically ni ukuga atiriri reke ndimuonie riu ndugamite wina jacket ya borute riu ningi ukerwo rute riu kuri thi uguo utume mbica ciaku cia thiini tondu psychologically ri kuri undu mundu uyu araguset na andu hawe hingurire kamurango kau utakahota kuhinga ri tutigane na mbica
andu ni matigane na mbica andu maiganwo ni iria marona social media cia mundu ucio marenda kana profile photo. Right. Na muthondika undu kau ndrakenda we ndenda ukaigua no iko bica social media ni ateni arenda gukuona umuthi mugicemania we kuona mugicemania kuone ni ndirathura riri ndirathura mutino uria ukoraga andu ukaigua riu ni weyanikire muno ukaigua gutiri undu ngihota gucoka na thutha riu ningiri ni weyanikite uguo na mbica ciaku ciena mundu he gutuikanda kana panic yukaga tondu we uragia atiriri yangirekereria ya ingi cikora social media ingikora ningi cineanitwo kuri mundu ungi mundu ucio uturaga na thire wake tondu na relationship ye ngigathira ono korwo ndari acirekereria uiguaga nginya ati ono ngikahika wone ugie na ciana ithano onaga tagacirekereria no anyita riu koguo wega ri mbica ni itiganwo nacio. Yes. Alright. Haya, wakamene chokete kwemso na anti-trufena na gukuririkania ati tuna shopping ya kwa Kameme Kayukamo igenera kunegera shopping ya shiringi 10,000 iria turanegera andu 10 oitha ni kaundu kahotho muno urabatara kwandika SMS wandike SS for shopping S utume kuri 27122 na weko guo tugote kunegeria shopping ya shiringi 10,000 tukunegera andu 10 oitha na turi hau na gukuririkania ndoge ati leo Gema Cultural Association ni amukirite andu itukuma kure mwana wa Ikamba tugetwika Gikuyu Embu Meru na Kamba wena itamine ne muno korokinyita matanya ma Gema Cultural Association heba tokoro kiyandikithia wita momeba na kuyandikithia ni kaundu kahotho muno no kuya thimu yaku uhinya *483*7777 hash *483*7777 hash na githota ukenera matunda ta ameba aria agenorikane kuyandikithia no shiringi 100 tureke kuri Msona anti-trufena. Yes. Haya hena muire turoiga atiriri ni wa miaka 21 21 na nirenda uteithio hena mwanake madetete for 2 years riu na around August last year ri mwanake u ni achitire na muiretu ungi no apparently muiretu ni ohirenda mona na riu kimwiri riu ri araiga ati acokire kumenya around October no mwanake u ri ndaregire akiuga yari ihitia riu gati na kone ndaiguita ndakunyanirwo ri ndiraigwa kumutiga tondu ni ajihoete ndikamutiga na nijue ni anyendete muno no nani ni ndimwendete riu kiumiri tu arauga atiriri ni aretigira ndagateo riu aroria atiriri no uretigira ndagateo muiretu uyu mukunyanirwo yes tondu ni mambite ni gutigana aca mwanake achitire o mari ndugu-ini yes na mwanake ri akimwira onokorwo uria ni ohete ndari ni mahitia ndekire riu ri ino ni red flag nene muno tondu ariri muradate na mundu na mwaikara thiini wa dating na mwanake ri ni agukunyanira na kuria athire ni kuo huonda riu koguo ri ona angiko mwanake ni arauga ati mari mahitia ri ni mahitia we mwene ekire muiritu nake ri ena guoya munene muno tondu arauga atiriri nini ndiretigira ndakana he kugunyanira ringi ndiciria atiriri muiritu uyu ino ni red flag ya kuigana already ni mukunyanire na kwiragwo atiriri once a cheater always a cheater. Yes. Ni ambiriria kumukunyanira matahikanitie mahikania ndagukihuria twana thiini wa bururi uyu witu wa Kenya na riu ri ni akunyagia ciana ni akunyagia riu undu uria mwega ri ni umirie na karia twite na menya atiriri mwanake uyu ri ni mundu wa kuma nja na riu nake mwanake uyu ri aramwira oguo tondu nake mwanake ndarenda gutigwo. Yes. Muiritu ndaramenya kana mwanake aguthura kuhikia uria wohete nda yake kana aguthura kumuhikia. Ungigaikara thiini wa relationship na nduricua kana ni urahikio kana tu urahikio ri iyo ni relationship iyo ni red flag ya kuigana. Yes. Ufataire gukorwo ukimenya nie na ndirona sai nie ngitiga no nie no eno enge ya gwiciria kana akuya uria wina mwana wake kana uguo guikara thiini ta mai meiruto-ini iyo ni red flag ya kuigana na ndufataire gukorwo ukigwa ta mai meiruto ni mundu uturage na maida na hindi yo wi wendo-ini no menye wi wendo-ini ufataire gukorwo ukigwa wi very comfortable tondu wi mwende ndufatie gukorwo wina ati urokira utuku kahurumuka ati ukurotete mahikanitie ucio tu wendo iyo ni scandal. Yes. Ona ningire atiri he ndahurumuka ndokira thithini ta tondu ndarotania irwo
ucio naguo to wendo koguo the best thing ni ati mwiritu ni amenya atiriri gupaniki kuara panikire ti kwega na hanini reke tutue ntingira kihiko-ini aingira kihiko-ini na kuo guguthia atia eti kuonania ni hindi guguthuka mwanake o ndatigite kugia ciana no akugia akuihuria thi mari ona mwiritu uriku uyu riu koguo ri ni eke atia ni atigane nake tene wa tene kurithia ngari ni athecithie mwanake uyu nja kia mwisho anti tukirikia ri hari murata wa kuranjira ngatiriri murata wake ri ni arai na msiba ni matigirwo ni mamu wao na riu ri ari na iritu eri aratake mamunyitirire muno hindi yo arari na msiba riu ngwiciria ni araforire in love hindi yo arari grief-ini riu aterauri atiri nguhikiao ndigeu tondu ngiciria riu arari o process ini ya kwenda kuhikania wendo rokire ni undu marendanire hindi no ya msiba ni hora mateire ndreciria atiriri mwanake uyu ri thaici ri ndagirirwo ni ku decide ni wa kuhikia tondu matinendana ni undu wa wendo maranyitithanirio ni kieha tondu airitu aya ri ni maramuheaga kiande giake aririre na kuheo kindu kiande kia mundu uririre ri ucio ti wendo mwanake uyu ri abataire gucaria undu akuhil kumana na gikuo kia mami wao ahiru ri acoke kuma hau ri acarie mwendwa wake na no gukorwo ndagathura aya oeri riu koguo ri ndagatengere tondu riu ningi ri ni ku avoid pain ire ya gukwirwo agoka hari aya mundu ri ukuhikio ni mwanake uyu thaici ri ndagukorwo ari mwendwa wake agukorwo ari kiande giake gia kuririra na hindi ria mwanake uyu akahona ri ndakamuthura agatigwo magomano-ini ma njira tondu riu ni ahona ni ahil na ringi akauga atiriri haya uyu ri ndamwendete tondu ni ndiendaga mundu wa kwendana nake ndendaga kiande gia kuririra koguo thaici ndageciria uhoro wa gucaria mwendwa ni athio no korwo ni kansela gucaria matwane process iyo ya kuhil ahil kuma hau acoke ecirie uhoro wa mwendwa right. Thank you so much ni ndoihinda riu mso asante sana guterefa wega andi turufana na igatho cia mwanya muno ni gwitikira kwaria mbeo njithe Gen Z na angenda kwaria nawe mundu wi haria nja mundu wa guthikiriria ngenda hiye gukorwo na kiuria kingi nigetha ukorwo kimuteithiria kunyita atia angenyita na kunumirira thiini wa social ciakwa thiini wa Facebook na thiini wa TikTok adumire message namba yakwa ya thimu ndaheanira last time umuthi ndikumiheana tondu message ni nyingi Kenya bejoke icio ciho next Wednesday ni ngaheana namba yakwa ya thimu ngeithi nyingi muno kuma kuri Nibs College kuno ndauma muthenya wa muthi na ni mwageithio muno ni murugamiriri munene wetagwo Mr Anthony Wanyoike andu manangeithi na arutwa Nibs ni mandu manangeithi andu akwa social muria magegania na thikiriria kameme no inyu muria magegania na ndake na muno ni gukorwo hamwe na inyu. Thank you. Ngai murathime. Audumwe. Thank you so much. Asante sana Sekjen. Oh yes, thank you Auntie Trufena, good to see you this year. Tutanye mwaka mwega. Tutaidhia majenzi maya maito. Right. Anga John. Oh yes. Tukukafunga sasa. Kukafunga sisi tuelekee nyumbani. Yes. Ndona timu homo kame hakuhe. Yeah. Oh yes. Tirio ndoge jetawa Sekjen ngodi wa thaita. Jetawa muthoni wa wanja. Na nigetwe John wa hianyo. Hamuka. Is loading. Oh yes. Kameme kayo kamoige. Woko na moshie.